Ino ni obici ĩrĩa ĩratũtũnga taũni-inĩ ya Orkalau. Buti nimemuita. Ako hapa. Nilikuwa nataka tu tugate vizuri. Ama nikuomba. Sasa vile iko. Vile naomba hivi. Naomba ile wataka usiaribu mabati. Tutapigia tunatoa. Naomba pia bara uniruhusu nikate. Tafadhali. Thank you. Njũri ya taũni ĩno marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa rũhonge rwa reri gũkorwo rũkĩmomora nyũmba nyingĩ mwena ũyũ cia biacara iria ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa reri ĩrĩ ta njĩra ya kũhe mweke waki wa reri ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhetũkanĩria matũũra ma kaunti ya Nyandarua. Just want to inform you that we commenced this exercise this morning to remove all the encroachments along the railway corridor. The government has plans to revitalize the railway line between Gilgil and Nyahururu. So we issued notices well in advance, I think in 2019. So all those persons who are affected were informed in a good time. So, but we have temporarily halted the exercise to just allow members of the public remove their properties. Amwe ya onjoria arĩa mamomoreirwo matarĩirio momori ũyũ tarĩ njĩra ya gũkorwo ĩkĩmacokia na thutha, amwe aingĩ makoragwo marorete biacara-inĩ ciao ĩrĩ ta njĩra ya gũkorwo makĩyethera ũboco, angĩ makiuga rĩu matigwo matarĩ na wĩki. Igĩte kioski haha reri-inĩ ya gũtura cabi, kũhurĩra thuri iratũ na gũtuma iratũ, no ira nĩ kũrokire thigari nyingĩ mũno ciĩna thimbũ na mĩcinga na maratwĩkĩrĩra kioski ciothe X tũthame tũkoria atĩrĩrĩ no tũngĩhota gũtũteithia angĩkorwo Uhuru witũ ndangĩhota gũtũteithia. Na nĩ niĩ chairman wa ahũri biacara gũkũ Karau. Icio no ya kũmomorerwo kwa aikari a gũkũ na ahũri biacara nĩ iratũmakirie mũno tondũ nĩ tũĩrwo reri mĩgũnda yao nĩ mĩnene na nĩ very much colonial. Na ndĩrĩ mũndũ ũngĩũka kũ occupy hau na angĩkorwo nĩ tũracenji kinya mawatho ona watho ũyũ wa reri ĩgakorwo ĩna area nene ũragĩrĩire gũcenjio tondũ kũndũ kũu nĩ kũndũ kwagĩrĩire kũhũrĩrwo biacara. Niĩ ta mũjumbe wa itũra rĩa Orkalau kenjuge ona okorwo nĩ ũhoro wa demolitions tondũ nĩ njũĩ as late as last year Kenya Railways nĩ yaheanaga leases na andũ maheagwo lease ukaigwa mũndũ nĩ aheo lease ya 30 years na mũndũ ũcio angĩakorwo akimenya that mwaka ũgĩthira nyũmba yake nĩ ũkagũthario ona investment iria nyingĩ marekĩte matiagĩkĩte investment icio. Like njuge in terms of loss of business we have lost millions of shillings. Nake mũmbunge wa kaunti ĩno Faith Gitau onake nĩ amenereirie kũmomorwo kwa nyũmba ici cia biacara gũkũ akiuga aingĩ a aikari aya matirahetwo notithi ya ũmomori gũkũ agĩthing'ĩrĩria ũndũ ũyũ tabanĩtio mũgarũ wa watho. Atĩrĩrĩ na tũkĩre thirikari ĩno ya Uhuru ti therũ aya nĩ ciana ciaku aya mareyethagĩra kĩndũ gĩa kũrĩa na matikwenda gũkorwo atĩ nĩ kũhoya marahoya irio kuma ũmũthĩ. Tũrahoya atĩrĩrĩ maheo compensation ĩiganaine na ũrĩa maikarĩte gũkũ, ĩiganaine na mĩaka yao ya lease. Akorwo nĩ lease ya mĩaka 10 na nĩ marehaga o kĩmwaka marehe. Isitoshe andũ aya magĩũka gwaka gũkũ nĩ marehaga mbeca kwa reri.